Good morning, uhoro wa kuruciniro muthe. How are you? Uhana atia? Wikuraria thayo na Ngai akurokia wega rucinirwa umuthe. Karibu sana. Guku ni kwa Muthingi TV, kihumo gia gutherema, tabarira ni Igaguriro gikwamukira imwe kwa imwe kuma Lavington mucii munene wa Nairobi, na nie ni ngwendete muno makiria njitagwo Muthoni wa Wambugu, na no kinjite Muthoni wa Wambugu Nyarari kuria mwena wa Facebook no rotaguo na no aranirie na nie kwitukira Muthingi TV ario our official page mona wa Facebook, Twitter, Instagram guothe @Muthingi TV. Ninge no huthire namba ya WhatsApp iria ri thiini wa screen yaku, na ni WhatsApp, na nigetha tuko tukiaraniria tutere tange tuheane mawoni matiganite, na nigetha tuko tukimurika maundu na bururi uria ugitarie rucini rwa umuthe. Karibu sana. Ngikunyita ugeni muthenya wa umuthi akiri muthenya wa Wednesday. Maundu ma Wednesday gwikoragwo horo wigi gatha hau ni makunguyagirwo kidogo hau kabere ndikiukana uguo maundu magituire, ukona mundu ni agitwarwo ka out agakiria ringi ka pizza. No tuka muthenya wa umuthi gutigikoragwo na offer, no ni gwakoragwo na treat ta icio. Ndikiuka thiko ici no gugukirika maundu ni macenjetie, no maita maria maingi Wednesday ni hindi yakwa ndonaga gatha igitwarwo out, nyarari citu igagithii igagikenerera ringi ikanywa kahua ikaria tuirio. Na muthenya wa umuthi ni muthenya wa Wednesday tukunguyagira maundu makigie wendo, tukaingira micini ndugu citu ihiko citu tukaramata horo wigi ureri na maundu macio, na no gutugukorwo tugika ithainye ria thaa ithatu kinyagia thaa inya. No gwa kahinda gaka reke ngwire uria tukuhaririirie muthenya wa umuthi. Ari muthenya wa Wednesday ndirona mweri wi gatagati ni tariki 14 mwaka wa 2023. Gathano gakirie gukorwo riu gakiingira wega makiria kaingiraga wega mweri wa mugwanja, no kuri kundu gukiri na heho. Kunyiti ogeni rucini rwa umuthi. Muthenya wa umuthi tuko tukimurika uria bururi utarie macio tutingiriganirwo ririkana ni turathii na mbere na kwariria horo wigi the finance bill mani mendikithia kuma a Kenya. Mugambo wambirie kuma kuri o a Kenya, woni wa keru turi kuria bunge-ini, nao abunge tukimacuthia magutemania maundu maria magithiete na mbere kwariririo makigie the finance bill ya 2023, tukiendaga kuona kana hihi mendikithia mamwe na twakionire mogaruruku mamwe hari mendikithia ma hau kabere, na no kuragithie na mbere na gucenjio maundu, na nigetha tukione hihi kana ni magukorwo makimurikwo na maria magukorwo makihitukio na nigetha macagurwo ni abunge thiini wa bunge ni mariku. Muthenya wa Thursday ni twirigiire gukona maundu macio makihanika, no muthenya wa umuthi Thursday ni rucio muthenya wa umuthi tukumurika macio mothe uria bururi utari ukuria wa bururi macio tumamurike tumaigirire ratiri-ini, na hau ni tugukorwo tukirunga ithegenjwa. Muthuri umwe ni anjuririe ithegenjwa niki aranjira gikuo kiu niki arituha ndiramura kurunga ithegenjwa. Aya ni andu aria monekaga hihi ta matari akinyaniru, ringi tungiuga ni andu ahonu kana kuhuna. Uguo ni kuga ni ta mbembe riria wahanda, ni wonaga kuri mbembe yakinya gukura ni aruta mihiro ni yaumia mbembe, no ni kuri tubebe tungi tutakiraga gikiro fulani tungiuga ni tuhunu ni tatukirite, yani haija koma. Uguo ni kuga ithegenjwa tugicirunga ni andu acio turenda makorwo magikinya up to the maximum kana climax, gukura kinya muthia, gukura maiganire makorwo mari akindiriku. Ko tukona ikireka ria kurunga ithegenjwa kumamurika tumaririe tuone uria bururi ugitarie o mundu haria hothe akireka ni micini kana ni mikarire, ni tuko tukirunga macio mothe, na ningi tukorwo tugikirora maundu makigie ureri kuria micihiko-ini macio mothe tuko tukimamurika. Karibu sana rucini rwa umuthi. Tabarira ni Igaguriro ikiambiriria riu kinya riria ciri handa thaa 4 cia rucini. Getwo Muthoni wa Wambugu, twandikire kuria messages WhatsApp to WhatsApp na mbere thiini wa screen yaku twire warahuko hana atia merigirira maku ni mariku rucini rwa umuthi. Hiukana mundu umwe mwarahure mwire ni gukiire tene na andu maumigane makamathe. Haya tugutongorio ni quote ya muthaki umwe wa mithako, na tungiuga movies inyothe ringi mwana cemania nake na nie ni ndimwendete personally, etagwo Tyler Perry ni muthaki wa mithako ya movies kuria bururi wa America. He is a black American, na muthaki uyu ni akiri na movies nyingi, ringi kwina Ovo, kwina Sister, If Loving You Is Wrong, ni toy movies ciothe, na ringi etagwo Why Did I Get Married, kuri Madea
icio ciothe no muthaki uyu niendetwo ni andu muno makiria ni tondu ni erutagira muno ni wonaga ni movie director ni filmmaker we mwenyewe ni producer na ningi no muthaki onake mwenyewe na ni nyonaga endetwo ni andu ingi muno anashinda awards nyingi muno Oscar awards nyingi muno na mundu uyu gukorwo akiendwo ni kwirutira gwake ririkana ni mundu wambirie guthaka tene muno makiria na ndirathomaga ngona he is only 53 years reke njuge only tondu kiringithania ni yambirie guthaka ni gatene no kire gitumaga Tyler Perry akorwo agitambulika na njira nene gukorwo akipenya thiini wa film industry kuria bururi wa America no nginya ukorwo ukigiginyanite muno makiria na ningi akiri mwandiki na ningi no producer director go ndakorwo ndauga na ningi ukona movies iria agikoragwo agikiruta ni nyamu cikoragwo igikivuma kana igikorwo igitrend na njira nene ikayukio ni a Kenya ona bururi wi wothe ona kinyagia thi yothe no ni agikoragwo na quotes nyingi muno imwe ni aciugaga movie ni ciake imwe ni cia gukiheana mataro ona riria aragikorwo akiaria imwe ya quote nyendete muno akoragwo akiuga ni riri it is not easy journey to get to place where you forgive people. Uguo niguo augaga ti raithi ti undu wa kawaida ti undu muhuthu gukinya handu kuga nie ni ndamohera ni undu wambirie handu kuringo wari na makasiriko ringo wahitagirio ni andu ukenda gukorwo cause violence ukenda gukorwo revenge ukenda gukorwo kimacokeria oko ni kurumwo kaigwa tongi marumo oko ni baro kamarumia ya andu ndio angiko ni kuya social media ukaigwa kumanika leo nitapita na moja kana ringi tukuoti thiko ici andu ni maratemana muno thiini wa status kana ona ringi profile pictures ukona ringi mundu kaundu karia kira gatira uma ngoro-ini karongoreirie mundu specific arenda kuonithia mundu arenda guturithia mundu umwe ona thiko ici ni gugicenjetie muno ona thiini wa status urenda ku block mundu fulani nigetha uyu fulani one angikonika message fulani urenda gutwara handu kana gutumira mundu ukona ni ureheria yangi na nigetha gakinyire mundu ucio specific koguo gwako gutari na uma there is a lot of fakeism tugako ithuothe tutireka maundu kuma ngoro-ini kwina kwihithanira kunene kwina ku fake kunene no nake Tyler Perry augaga it is not easy gukinya handu haria uraigwa no wohere mundu nigakako kari gathafari no rucini rwa umuthi turathingiririo maundu maria mothe wanekwo macio ma magigi macio matari mega rekereria na nigetha ukorwo githie na mbere ithuĩ thĩna witũ nĩ gũkorwo twĩyohithanitie na maũndũ ma tene ng'ani akĩnjĩka akĩnuma akĩnjĩka ndangũrĩire kĩna nĩ ahenirie nĩ macio mothe makorwo nĩ mbĩgĩga rũcinĩ rwa ũmũthĩ tũrerwo tũrekie mbĩgĩga icio ciothe nĩ mũndũ gwĩtwo Tyler Perry na nigetha tũkinye to a point no tuge atĩ nĩ ndakuohera nĩ ũranjĩkire ũndũ mũna nĩ ndakuohera nĩ wandunyire mbeca hatire thina na unyonaga ukehitha kana wanyonoka kana ma story maingi nigetha tutikarĩrĩrie mbeca iria wandunyire rucini rwa umuthi ni tukinye hau point iyo at that junction ya ati no tuge ni ndakuohera nimekusamehea na nigetha twerekererie ngoro citũ tutige gutitika maundu tutige gukuania maundu tutige guthitia ithithi ni ura tukuanirie maundu koguo Tyler Perry ni quote yake it's not an easy point to get to a place where you forgive people. Tyler Perry muthaki wa mithako ya movies kuria bũrũri wa America rucini rwa umuthi itanathie guthoma messages iria murathi na mbere na kunyandikira hutie ngathĩti kwa ufupi The Standard and the Daily Nation. The Daily Nation headline irauga why the super rich are fleeing Kenya. Ici ni itonga kana the super rich itanga reke hũthĩre gĩkuũ kĩrĩa kĩagĩrĩire gĩtũmi kana ngathĩti nĩ ihanĩte itũmi iria iratũma itanga cikorwo ikĩũra bũrũri wa Kenya na nigetha ciũrĩre mabũrũri mangĩ mamwe marĩ gũkũ gĩtarũ kĩa Africa na mangĩ makĩrĩ kũraihu kana nja ya Africa nĩ ngũkorwo ngĩtarĩria itũmi icio nĩ irĩkũ. Nayo ngathĩti ya The Standard the headline rũcinĩ rwa ũmũthĩ ĩrauga baptism by fire for Ruto's money man. President William Samoei Ruto turakimuonire muthenya wa ira agithie na mbere na kuhurira ndebe horo wigie mutaratara uria aragithie kuria amemba magikorwo magikihurira ndebe hakinya ni horo wigie taxation na macio mothe na ni tugukorwo tukimathoma page 4 and 5 no kiria gikirirwo uritu muno makiria ni mbica kana mbica iria huritwo ni kairitu gaka gagwitwo Faith Kipyegon na mwari wako yakorirwo ikiheo kimanjika gya ciringi milioni 6 mwiretu ni ariga gukorwa kirehe ngerenwa nene muno gukorwa kihota na mathako-ini ma 1500 meter hamwe na 5000
mita agituiga bururi-ini wa Kenya rekodi-ini na ni athaki mathakaga wega muno na hakinya ni mahenya kana no twigunire twita bururi wa Kenya na muthenya umuthi tugikungwira ngatha ona ni ngwenda gukungwira Faith Kipyegon ni undu wa ngumo iria arehete guku bururi-ini wa Kenya. Hiuke thome message cigana ona no ngatheti citu ciina maundu maingi ni gukorwo ngimathoma na nigetha tukorwo tukiambiriria tabarira itu o wega. Ni ndienda kuriganirwo ni inyui eroreri aitu aria murokira mugatwirorera aria murandumira message kuma kundu gutiganite. Thengio muno makiria ni gutuyukia na njira njega gutwenda. Asanteni sana. Rucini rwa umuthi ndirerwo ni mundu gwitwa Munio wa Gayuni Jathaini. Tuko pamoja sana. Gamura thengio muno makiria kauga good morning. Asante, good morning to you too. Betsy Beth Karis, how are you kairetu? Horo waku good morning. Na warahuka uhana atia arauga ari mitambo-ini sana sana. Ni ngatho. Muratuyukia atia mitambo hana kugutia ku muratwirorera. Tutumira mawoni maku. Tabarira iramutwara atia Igaguriro. Ona tabarira ingi citiganite araniria na ithuĩ tuga twi kihumo gia gutherema na nigetha tugitheremania hamwe na inyuĩ onjoria ahuri biacara andu mena taranda citiganite ithuothe tukamwikira gikabu kimwe turongoreirie tu gukorwo tugitherema. Tumekaribia meza. Good morning Shaibu, asante sana, I salute you sir. Good morning na waharahuka uhana atia. Ann Mugaka Kadot Kamjoro Kajeri ni murero mwarahuke. Amkeni ni saa 1 na dakika 13. Mutifati uko miregeti ni murero mwarahuke ni Ann Mugaka akimwendithiria muthenya mwega rucini rwa umuthi arauga following a good morning Muthoni. Ndirakwirorera live. Asante sana. Daniel Jogu akauga tuko kwa mitambo sana. Asante sana. Ndogana gitwira we mwena uri kurauga keep up the good work, very impressive. Muthoni muthiete wega tabarira ya Igaguriro na turamwamukira wega na ithu tukauga asante sana. Ni ngatho muno Kamau Msenangu athengio muno ndironire message yaku muthenya wa ira na urakiuga tugithiete wega muno makiria na urakiuga no wende twaranirie ni undu wa maundu maria we ukoragwo gika na hatakiri undu tanganja nitugukorwo tukiaraniria. Thengio muno reketi mwena wakwa wa Muthoni wa Wambugu Nyarari. Iyo niyo page yakwa, my official page Muthoni wa Wambugu Nyarari. Ndirero ndimugeithia mundu gwitwa Milka ni mwendia wa insurance kuria mwena wa Naivasha. Asante sana. Ni ndona message yaku. Hari muthuri ungi ningi wa njira ndimugeithia muno makiria rucini rwa umuthi ugutwa Edward asante sana. Nitwamukira message yaku. Paul Kimani asante. Zabron Kariuki thengio muno ni undu wa kwarahukania hamwe na ithuĩ. Nona mundu gwitwo DJ J Kenyatta. DJ Kenyatta, how are you? Good morning. Uyu akoragwo kuria mwena wa Dubai atwiroragila live makiria muno na ni ngatho muno makiria arauga ni twirutagira muno. Muthoni wirutagira hari wira no kauruta na passion. Asante. Kwa neema ya Mungu na shukuru sana. God bless you so much. Na ni thengio muno ni gututumagira ni message tondu ni tuiguaga ona ithu turi very encouraged. Mike Kirathimo, how are you? How are you sir? Mike Kirathimo ni murata wakwa muno akoragwo kuria mwena wa Ngong mari cukuru makoragwo magifundithia andu aria marakihunjia kana andu aria makiri na mwito wa Ngai magakihunjio na nigetha magakorwo mari andu mekinyirikite. Thengio muno. Veronica Koina, beautiful girl, thank you so much. Waweru wa keyboard kuma kuria Naivasha, how are you? Nimesalimika sana Bazoo. Charity Elizabeth, gorgeous, asante, good morning to you. Milka wa jikoni thengio ni ndona message yaku cio ni wenda ugari kuria mwena wa Naivasha. Sisli Murioki, asante, good morning and how are you? Jerry Washira ni thengio muno. Rachel John, another friend of mine kuma kuria Eldoret, muonjoria wegatu muno arauga good morning, tugakwendithiria muthenya mwega na ni mutarani na karibu sana urigioka nigetha ona ithuĩ ugituhe motaro mario heanaga mega muno makiria. Veronica ni thengio muno na Adekie na Valentina Kamiri Joki arauga good morning. Ena profile ya avocado kai ni gathakaga kai kana tumakinya mundu amis kuria gatheri tugacokia ngatho ni messages cianyu. Niguthii na mbere ngicithomaga o ria iroka rucini rwa umuthi. Tuthiite wega muno makiria na tugacokia ngatho rucini rwa umuthi. Thengio muno. Ndona message ya Alan Gacui kuma Tacoma Seattle arauga good morning. Seattle ni kuria bururi wa America. Asante sana. Urauga hi, tugakwira hi na good morning to you too. Thengio muno makiria rucini rwa umuthi na ndienda tukorwo tugikirora riboti citiganite tukiingira ikereka ria kumurika ngatheti ririkana ikereka ria tumurikaga na thathauri a maundu ma kiuteti tugeta tongoria othe tugoka tukamaigirira haha kana tukaigirira ngatheti citu tukaigirira utongoria metha-ini tugakorwo tugicagura gatagati ka utongoria
na uteti na makiria kiria gituma tugika uguo nigetha tugatigirira maundu mothe maria mega tutiraingĩria uteti maria mangituguna tukoya maria matari kiguni tukamacunga na niguo tugukorwo tugika kuma ithaa ria thaa 1:20 no gwa kahinda gaka reke tuthie tukiona uria bururi uhikaire rikana tutigitie ro hanini ni tugukorwo tugithomerwo budget ya mwaka wa 2023-2024 ririkana haha ni tugukorwo tukiona uria thirikari irigiire gukorwo igika ni mbeca marenda gukorwo makiungania bururi witu wa Kenya nduri na mbeca cia kuigana ririkana thirikari nayo ni rauga kuma ikorwo kioya utongoria kuma moko-ini ma thirikari iria irariho marakorire makumbi matari na mbeca na nikio na ringi mogaruruku maya mothe makihanika no kiuria kinene ni kuri thirikari ona magicaragia mbeca magucaria na njira ikaire atia iria takuhinyiriria Wanjiku uria gwa kahinda gaka arona ni ahinyiriirio na gaikio handu haceke ingi no tukirigirie kuria thiini wa bunge tukione nakuo uria magukorwo magituithania kana matemanie budget ino na makiria magukorwo makimurika mwena uriku na magukorwo makihuthira mutaratara uhana atia gwa kahinda gaka bei ya maguta ithiĩte ona mbere kuoneka ni kuongerereka na Kenya ni marikitie gukorwo magikiheana mawoni matiganite horo wigie bei ya maguta na ni kuga ati riu kumanagia na ha mbeca turagura kana maguta uria turakimagura waia gukorwo kiona magithie iguru ririkana rita gwa kahinda gaka ya beturu irauma ciringi 184 shillings no ndirona minister nake wa maguta nake ugwitwo Davis Churchill ni ugite thirikari ni rafatara kahinda karaya niguo gucokereria thogora wa muturire akiuga ni marahoya na na yothe mathina maria marari kuo na maria magikoretwo kuo makorwo makiigirirwo na nigetha makorwo magikirorwo na njira yagirire tukumurika riboti yo gitwambiriria ikereka ria kumurika ngatheti amu uyu no woni wa kuonania uria maundu maikaire hakinya ni budget ya mwaka wa 2023. Kenya maikarite metereire tatuturu hindi ya ime mone kana bei ya maguta ni kugwa indi gutire na mwihoko kona thirikari ni yugite garama ya maguta iguthi na mbere na kuongerereka kufika kwa miezi zingine milioni $1 ikaenda mpaka milioni 5 milioni 7. Ukifanya allocation unaona kwamba lita moja yaweza kwenda mpaka shilingi 1 kuongezeka kulingana na kuchelewa kwa mafuta kutolewa kwa meli. Na hiyo mafuta kutolewa kwa meli inahusikana na facilities ama tanki ile tuko nazo haitoshi. Sasa meli inafika unajaribu kutoa yote unabaki tanki zimejaa na mafuta yote haijatolewa. So meli inabidi meli ikae kidogo na hiyo kukaa kidogo kwa regulations ya demurrage inabidi tulipe hiyo meli. Minister Davis Churchill ni augite thirikari ni irafatara kahinda niguo gucokereria garama ya muturire na bei ya indo ikorwo ikigwa ile kwamba pengine hii maneno ya VAT ikikuja pia tuangalie upande gani turejesha bei chini kidogo. Akiaria ari kaunti ya Mombasa Churchill ni augite bururi ufatie kugura maguta magitumira shiringi ya Kenya handu ha dola undu uria uguteithiriria thogora wa muturire kugwa. Tumejaribu sasa hiyo G2G for 2 months na wale wanatupea mafuta kutoka international oil companies wameelewa kwamba risk haiko juu vile walikuwa wanafikiria. Ili kwamba LC kutoa LC iko na bei ya 0.4%. Alafu kuconfirm hii ni kusema kwamba the risk taker ile benki inasema pengine KCB kama itapata shida kulipa tutalipa on behalf of KCB. Inachukua another 0.7% of the cost. Sasa tunafikiri kwamba kwa sababu tumefanya kwa miezi 2 na tunaona vile pesa inakaa kwa account, they can see the security of their money. Itabidi to renegotiate that 0.7%. Pengine turudishe chini kiasi ama hata iletwe mpaka 0. That might save us another 1 shilling on the cost of petroleum per liter. Riu ihoya ria a Kenya ni kuria thirikari iguithagwithie thogora wa muturire. Tunataka ile pesa ambayo ina declare kwa treasury kwa printed estimates iwe hiyo ndio tunaona kwa vitabu zetu, na pia iwe na budget yake, iwe sio tu pesa tuna target kutengeneza this much na tunaona surprise projects. Lazima tujue hizi projects. This is not a public investments committee. Hado-ini ha Muthingi TV
Njĩtagwo Waitherero wa Njoroge. Na nĩ ngatho nĩ twacokereria tũkĩingĩra ĩmwe kwa ĩmwe magathĩti-inĩ maitũ rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Reke mũgeni witũ ambe tũgeithie nĩgetha tũingĩre ĩmwe kwa ĩmwe. Karibu sana. Asante sana. Nakena gũkuona. Nĩ ngatho mũno. Asante. Ntwaroka rĩngĩ tũteretange tũcire tondũ mũgĩkũyũ ugire nyũmba nini ciraga no tukumwe. Nĩ Kimani wa Wachira, mũtongoria wa arutwo na mũtongoria wa mbeũ njĩthĩ Kiambu. Yes. Ndoka ũmũthĩ tũteretange merĩ matatũ ona tukimuramura magathĩti maitũ tuone ũguo bũrũri ũikaire ona tukimenyaga atĩ turorete horo wa finance bill. Yes. Tondũ nĩ njũĩ hau niho maitho mothe maroreirio ma mũingĩ ma thirikari ona ma andũ arĩa maikaraga nja wa bũrũri. Nĩguo. Karibu sana. Kimani, nĩ twakena kũnyitanĩra hamwe nawe ngũmũrĩkaga mothiũ ma ngathĩti na The Daily Nation rũcinĩ rwa ũmũthĩ tarĩki 14 mweri-inĩ wa gatandatũ mũthenya wa ũmũthĩ akĩrĩ Wednesday. Haya, The Daily Nation ĩrauga why the super rich are fleeing Kenya. Ndathathaũra ndona kiugo super rich nĩ itanga. Gĩtũmi kĩrĩa itanga irora bũrũri-inĩ wa Kenya hena maũndũ mana ngũgũtambũrũkĩria tũthiĩ tũkĩmamũroraga hamwe nawe. One nĩ political instability. Wa kerĩ nĩ increased taxation. Wa gatatũ currency depreciation. Wa kana nĩ search for personal freedom. Icio nĩ itũmi iria ngathĩti heanĩte ikauga itanga yani niĩ nawe itũmi ingĩtũma tũkorwo tũkĩũra bũrũri wa Kenya. He mbeũ njĩthĩ arĩa matoĩ Gĩkũyũ wega tukiuga itanga nĩ arĩa twerirwo nĩo metagwo dynasty hĩndĩ ya campaign. Tinie nawe ndigũgĩcirie ithuĩ twetirwo twĩ hustlers na hĩndĩ ya campaign acio nĩo metirwo dynasties na nĩo itugi kana nyitĩrĩria bũrũri nĩo makoretwo makĩigĩrĩra kwĩ mbeca ciao kwĩ makambuni nĩgetha anake tumone wĩra. Andũ aya nĩ arĩa makoragwo maigĩrĩire okakora hena nginya amwe marasupport timu cia mũbira ciao kĩũmbe. Amwe nĩo mena mĩgũnda ĩrĩa mĩnene ĩrĩa yandĩkĩte mbeũ njĩthĩ citũ no tũkaheo itũminya iria ciratũma makorwo atĩ makiona bũrũri ũyũ gũkũ nĩ kũrundire reke tũthiĩ tũcarĩrie wagĩrĩru nja wa bũrũri. Na ona tũtarorete itũmi icio headline iyo nĩ ratwĩkĩra nganja mũno. Nĩkĩ mũndũ ũrĩa ũikarĩte gũkũ nĩoĩ mathĩna maitũ nĩoĩ ithuĩ mũthĩ nĩtwaga rũciũ nĩtũgakorwo nacio arenda kũra na ti mũthĩni nĩwe ũngĩigua nĩ kũhiũhire reke nyumĩrie nĩ ngĩũria mũno atĩrĩrĩ ndaigua ya mbere nĩ political stability. Onokorwo nĩ political stability instability nĩ kuga onokorwo nĩ political instability nĩ twagĩrĩirwo gũkorwo twĩ patriotic to our nations. Tũgũkorwo tondũ nĩtwagĩa mbeca tũgũteng'era na haha Dubai kana South Africa kũrĩa kwĩna kũronekana gwĩ kwega no at the same time thirikari itũ nĩyagĩrĩirwo kũrora mũno ũhoro ũyũ tondũ hĩndĩ itanga ciora kana hĩndĩ all investors mora ndio ndikumeta ugo metwo super rich ngumeta itanga cikorwo cia investors makomere a Kenya kana matari ya Kenya hĩndĩ ya mora nĩ mbeũ njĩthĩ itũ yaga mawĩra tondũ mũndũ ũcio ena ngari mũgwanja na ciothe ciina matereba no hĩndĩ ya thii ngari icio mũgwanja nĩ cia koma kũrĩ andũ arĩa andĩkĩte yone ena manyũmba right left and center na manyũmba macio mena andũ marutaga mawĩra kũu icio nĩ family iria ci benefited direct tutathiĩte makambuni-inĩ make hĩndĩ ĩrĩa ehera ũguo nyũmba icio cigatigwo na andũ anini mũno nĩ kuga nĩ twagĩrĩirwo twĩcirie mũno tũrore nĩkĩ gĩkĩ kĩratũma more mathiĩ matũtigĩre bũrũri mwega ũyũ mwega wa ũkĩ na iria. Tũgĩthiĩ tũkĩthatharoga ngathĩti rauga atĩrĩrĩ taxation and political instability cost $100 millionaires kana $100 million to leave Kenya with further 100 expected to relocate this year. Harĩ ũthuthuria wĩrĩga gũkorwo gĩkwo nĩ report yaheanĩtwo na yekĩtwo nĩ kambuni ĩtagwo Henry Private Wealth Migration Report 2023 ndathomera mwĩroreri witũ nĩgetha amenye tumĩte ha na report ĩno yonanagia atĩrĩrĩ andũ aingĩ a bũrũri wa Kenya arĩa mathũkũmaga kĩmanjĩka kĩa mbeca net worth ya mabeca maingĩ a mbeca na ngathĩti iraheana atonga aya ndũĩ no tũgĩciria itanga icio nene irahũthĩra just 84,000 kuma ngiri
84 guthie na iguru iyo rauga itanga twa tima milioni koguo no one ugwati hari uri aya ri ni kuri report ino yonanirie aige ao mwaka-ini wa kuma mwaka-ini uyu turi kana kuma ria report yekirwo kinya mwaka-ini uyu turi aige ni makoretwo makiuma bururi-ini wa Kenya na ingi ni merigiriirwo gukorwo makiuma koguo ironania ni andu ingi muno marathi gwetha uboco na nja ya bururi na itanga already sinacio sina uboco ucio no ni uria policies iria ciho cia thirikari ciramaingata ugakorwo atiriri igoti riongererwo ni mahutio goda kuhuthira mundu ina kambuni yake ni andikite andu 500 na niongererwo magoti no harau ndari na thina na macio no hahoka ha housing nyingi ni erwa atiriri ukiriha wajiko ciringi 10 ntundi yoyaga gacunji 1.5 ka mushara wake ugaturiha the housing na akataka mutinya 1.5 ni kuga ni tuongerera the cost of production or the cost of labor of each person na 1.5 mwena wa production mwena wa mumwadiki na tutaregete uyu mwandikwo mwena wa mumwadiki tando nake nyari rutaga kigina giki kira kirari 3% twanegena na ni ngatho muno twoka haha twaria ni tuthikagiririo kiranyihanyihio kiratuka 1.5 no bado 1.5 iyo ni ku affect andu ingi muno aria me production ni tando kire yongerera ni cost of labor tando kigina giki akuriha no nginya oe areke ukuriha ningi arute acoke muko wake wa faida arute 1.5 yaku o individually atware gwe thirikari mundu wandikite 500 na nisi mundu uretuka $1 millionaire ni kuga ni mundu wina niona kiria kire na kio ha ku reduce the 3% levy to 1.5 ni kurigo marakinyanire matua mariko ni kikiu maronire ni hagereire reke juge interested kumenya ni girora ni gwikitwo public participation na imwe gwe huthira ni andu amemerekia ni tukoretwo tugiuka ha tukanegena kuguo thirikari kirire ithikiririe ground wa mucoba ni akoretwo akinegena MP wa kuria Githunguri na towe tu na MP mangi ku marathikiririe tu ground no kire matana menya atiriri wajiku kana wagio ni akinyete handu akagio muno akauga enough is enough no handu mamuthikiria auga ni enough is enough maramurake tugikiria gaka kani tunyihanyihie yoke 1.5 no tutihetwo parameters tondu ndari wajiko ratetaga ni percentage iri nene kana wajiko ratetaga priority iheo kundu kungi on wauga wega muno ona ndingihota kuga wega tawe priorities situ nicio cirari njuru no thirikari irada uthaka kindu gitagwo brain game ni mwanegena mutiranegena ndu wa priorities no kira tugwika tukumuhinga maitho na 1.5 muneta tamwanyihirio no tikunyihirio mwanyihirio igoti riu rigieherio na 2 days ago turari mushemanio no 3 days ago weekend turari mukamushemanio na haha ugo na anake na turaurio ciuria na ndimore ndiraragia ndiroria kiuria ndaheo platform atiriri we tabe ujithi urenda guthi kwandikwo gwaka manyumba kana urenda guthi kwandikwo industries tondu nyumba gwakwo turairo nyumba ici cirako ni that ujithi tusige mawira no nyumba yako nyumba emwe it can employ as many as just a quarter of our employed people unemployed people nasi a quarter ni alemekite engineering ni civil do I expect mundu wikite business athie akowe mujaigo ine kuria wakiri wa twamuri ugu matwitire tiriri ithuĩ ta mbeũ njĩthĩ turenda tukorwo twakirwo industries to empower industries tu tariu Paridram 1995 watu wathondekaga 98% twakorwo tukiexport 98% of the world market makuga atiriri tungicokia benikote yo industries cia gume process kuma Paridram to insecticides isigo twajiri na sigo twajiri matuko maigi ti miaka 5 nyumba yamo igiakwo yarika ikiati thank you hey how ate na tere ni watu tere haya increased taxation ni twamehutia the currency depreciation ni unaona uria dollar irakirehe maundu
Ukurete iguru muno. Nirakinyire the highest 139. Kana 140. Ona ndionete tari 152 the last time ndionire. 152 ni kikuku kwa magendo. No ya Central Bank area regulatagwo. Ya black market. Na baita maigi ya Central Bank ya regulatwo hau wi. Mundu cio aroraga ndathondekete profit ni kinyaga 152. No Central Bank irahitite the highest last week irakinyite 139. Search for personal freedom. Agene personal freedom mundu arena arakorwa gietha. Wanaigua ringi mundu ni amurikagwo muno ri agia tuindo no kona he ni urethwo muno ni ukihungirwo mahuri muno. EACC ni mokire no kaigwa fiu na ona tungirora nitronete thirikari ria yariho ni rakoretwo ikirora andu aria biacara iria urutaga magakondorihaga igoti ukanyitu riu amwe itanga ici citu cirihaga magoti riu gakorwo freedom yayo ni utakuruta igoti ni hindi woka gwitio takingihũthĩra kambuni ya kiroche ni marigwo mahinyĩrĩirio muno koguo no nginya mari macarie freedom yao no ndirauga to aria turereirwo guku twagirwo ko twi patriotic to our nation tadu gutire bururi ungi mwega ukira bururi uyu witu muthungu ugaga east or west home is the best koguo ni ngihoya itanga ici ciecirie kiri tadu no cio cithondekaga bad policies ici no marutite mbeca ciao maga sponsor ateti aya ni turamahoya metikire mathi kuraihu muno makinye Mumbatha na maigwa na kwina maĩ maingĩ mambate na gũkũ North Eastern mathi mecirie ũhoro wa invest in green energy tondũ hau niho bũrũri ũrorete na hau no mahote gũthondeka mbeca nyingĩ ũkĩige mena cio the green energy era incorporate ke tondũ no amigweta green energy tukiaria ũhoro wa green energy tũraria ũhoro wa solar geothermal maũndũ marĩa matarahota energy iria ikithondekwo ndira pollute environment tita mauta maya tuhuthagira matawa petroleum products gas icio still green energy green energies ni hinya uyo urauma kwa indo iria citarathukia environment itu na ndatigire kuri ngari cia thunduritwo iria ihuthagira CO2 igako emit oxygen kogo ni kuga ni environment friendly dikwe mutaratara ucio akinyete ko ni ukuririkana ndarikanire story yo no cost of production ya ngari iyo niyo iguru igakorwo atiriri ona yathondekwo yes ni environment friendly no ha muhuko ona gitaga kirora bitigigura niho thina wokire no ni gugakorwo ni ngari iyo ni njega muno tondu hindi ya tukirethera Wanjiku turathi kunyua turagucia tura breathe in to breathe in oxygen ngari nayo hindi ya twarithio yarikia gucina maguta erutaga carbon dioxide kana CO2 na gases nyingi hindi ya ngari tungihota gwika reverse engineering process iyo turakorwo tugiteithia mazingira maitu na nikio tukoretwo tukihoya Wanjiku witu athi na mbere na kuhanda miti tondu miti maita maingĩ nikoragwo ikisafisha environment itu ona itongo ici stingiura muno stingiura sikimenyaga atiriri guku kwina mazingira mega no kwao ri niko ri wagera bypass ino ko yabatite southern kana east kahitukira kuria gatagati kona kundu we ni githaka andu maikaraga ithaka-ini ona ngirora barabara ino turakirwo itanga citu thi ina green nyingi muno o maragerera iguru wa mahua ni kuga ona no maita maingi ni mirimo yao no tutikwaria muno ũhoro ucio Thengio muno tuthiete wega muno twarikia na page 1 gazeti ya The Daily Nation tukumurika maria mangi tuke gazeti ya The Standard abunge ni mararikirie kwa makihitukia mundu gwitwo Nordin Haji ikani arika gukorwo akiapointwo kana kurugama arugamagirire ruhonge rwa NIS tukuririkana hau na ni aikorirwa kihitukio riu koguo ni kuga aya gukora ringi kana gazeti rauga Haji just step from becoming the next top spy nima ruhonge rwa ugaceru ugo rwitagwo ni gaceru ruhonge rwa ugaceru ni ruhonge rumwe rwega muno bururi-ini tondu ni ruo rukoragwo rugituteithia uhoro wa planning rugatuteithia uhoro wa ona kumenya niki turabangirwo na turakoretwo twina mathina ma terrorism na ndauga terrorism ndiroka nginya religious terrorism teria turonire na guku kianda Mumbatha irikinyitie andu 303 Haji ukorwo
mutongoria wa ugaciru bururi-ini witu na nikuo aumite atanathi gutwika atana tuingira kwa prosecution nikuo aumite koguo ni gucoka aracoka na niwe gukorwo wi munene muno wa ugaciru na tukiaria turaugire ukirora bunge ni iraugire ti andu ni manugaga ni wa Somalia no turiugo we don't have tribalism in our nation. We need to have Kenyans working for Kenyans. Nema tutifati kumirora uguo no ona kihitukagiyo ri ni hari ciuria cia mungetheire mbere yake gukorwo ari muhari-ini wa mbere kuguithia macira mamwe ma andu tukiwe mari thirikari-ini makuruhanitio hindi ria EACC kurika hari hindi magithia ukaigwa mundu ni ahingurirwo gwake kuri indo irethwo kuri mundu wanyitwo na ena macira megie gukumio megie corruption macio mothe no ni agicokiria kimaguithia mothe riu ngakirigwo hihi maundu maya arahotire adipenyea wapi kituge ino ni Kenya na aumite kwa ugaciru ena background ya ugaciru no hindi iria aumire kwa ugaciru agiuka kwa prosecution ni akoretwo ni orari munene wa gutwara macira manyitwo ni DCI na tungiririkania mwiroreri kwina hindi marahuranaga muno na Kinoti anyita atwara uria kagwithia makesi na ginya hena kiheo arahetwo na nikira withdraw ni gukorwo ati andu ni maranegenire cases imwe ciretagwo political castigated kana agakorwo ati case ni atwara no atwarwo ni tandu wa itumi cia giciaca no itumi cia ugitiri na maita maingi na hari atwarwo ni ha ugitiri no bunge ye kamathabu ya mucunga nironire atiriri onokorwo o mundu othe ni akona tumehia twake ndirakorwo twituni gukira mawega make na tandaiguire ngithikagiriria hena mubunge murugire ona papa wao ni ari ni atumikire bururi uyu o kwa ugaciru koguo marora itherita haji koguo marora history iyo irakorwo ikingira wega muno haya tukiregeria gukiona uria mawira makurutika rugano rurwe back page na uguo niguo maundu makihana tugakimwendithiria wega rugonge ni rwafatara ni very crucial ruhonge rwa NIS koguo tukiregeria gukiona agikinyerukia kuo na agiriririe story ingita cia Shakahora niguo agiriririe maundu ta macio ninge igikorwa ri independent institution tondu ucio niguo ninge ugikoragwo uri thira na honge ta icio gagikora munene hau no hari uri uramwatha hari uri uramwire ko ugakorwo nduri na independence turore rege gatheti no tutanoka mwena waku majority Kenyans opposed tax proposals. Gaveti rauga atiriri. Results of new survey show that Kenyans are strongly opposed to most of the controversial proposals contained in the bill and feel that the government should eliminate corruption and stop wastage of billions of taxpayers' money instead of raiding citizens' pocket. Ucio ni mwandike na ni uthuthuria wikitwo na ngoretwo tukiuga na ni njugitwo haha ringi ati bururi witu gukorwo ni turenda kurogota igoti rinene muno tutari twarogota history ni tondu proposal ya riho tiga ira amendirwe ira ndone marada kore amendment irenda kuongera igoti kurogoni ugani wa igoti na 1 trillion na hindi turi twongekani igoti ringi muno kuongera twari billion 300 okay na koguo ni triple na mukenya kana wajikuria uri haga igoti na nturatire kumuta wajikutora mwita wagio ni akoretwo ni ndu wa kugio muno ni arori atiriri ndahota gukorwo ngiuta igoti rithii riteithie andu atatu kana atano na tukoretwo niturakorwo tukiuga atiriri kurogota igoti utahingite mianya iria riuragira ni ta kugeria kuihuria itangi na ikonia ugirite mai kuria ngurumo na ikonia na itangire uwe ni ria gicungi kuria thi nture thirikari ni yagirirwo ehinge mianya na ndigatwire atiriri tani weruga we inherited a dilapidated economy no mekoretwo na mieri kenda ya gucenjia policies mena ni makoretwo na mieri kenda ya gucenjia mawatho maria mangihinga mianya ya ungumania ni mahinge mianya ya ungumania nigetha Wanjiku kana tweta wagio anakiruta igoti riake agakorwo ni aramenya atiriri igoti riri riguthie guteithia thibitari citu riguthie guteithia
gwaka mabarabara maitũ ona nĩ gũthiĩ gũteithia kũnyihanyihia rũni rũrĩa tũkoretwo twĩna ruo. Okay. Thengio muno ndero kugeithia ni muiritu gwitwa Veronica. Asante sana. Na muni urauga ni aratwirora na agatuthikiriria hamwe na Shi wa Jafini. Arauga ngugeithia rucini rwa umuthi. Inyuothe mawoni manyu ciuria cianyu ciothe ni njui nguko ngenegererio messages. Hari mu Kenya ntwenda kuigua we ni wiganirite. Ni uraigua we amwe aria marakorirwo magigikiheana mawoni mao. Gatheti rauga ni Paul. The Paul ria ni kuonania Paul ni kuga ni kuri survey kitwo thuthuria na uronania Akenya aria aingi marenda thirikari yambe ihurane na ungumania na wambere ti kuongerera magoti na marauga ni ta kuborwo maraborwo ni thirikari mihuko kiria kinini gikiri thiini wa mihuko iyo. Aya tucoke gatheti-ini ino ndikiririe nayo. Ruto open battles front with Raila over Munkeki. Haha tutingia kwaririria page 4 ni ratariria kaigwa ni turonire miario ya mutongoria wa bururi kuria Kirinyaga agikiuria a Kenya matigetikire kana mbeu njithi matigetikire gukuruhanio thiini wa ikundi citekirwo mukonde kana citagiriire kiwatho ta gikundi kia nakorwo kuo kia Munkeki na aragikorwo agikiaria uguo na arokerera muno undu ta ucio kana ikundi ta icio ingikorwo igicokereria na twakira ni aranyitirwo mbaru ni munini wake gwitwo Rigathi Gachagua na uguo niguo maundu makihana. Gatheti riu ikiri hau na ndakenania ringi akiuga agiukirira mwena wa mung'ethanio ni kuonania ni tario marakorwo ringi magithundura maundu ta maya kana kuriukia maundu ta maya. Uhoro wa Munkeki ni uhoro utagirwo gukorwo tukiaria thaici niguo ni uhoro wari hendiria twagwetera uhoro wa Munkeki mami wa teri kuria Limuru. Yes. Ni thithimukagwo muno ni undu wa haria tugereirie ni undu kone kindu ikona na magigi muno. Yes. Na ni ndiraigua ruo hendiria thirikari na mũng'ethanĩro irekaniria uhoro uyu niguo ni uhoro wana utsokagia aciari itu kunene muno tondu ni ndirikanaga miario yaritio ni Micoki akiuga mwaga kwira ciana cianyu cicenjie muri mathika umukumu na ni gwathiire uguo koguo uhoro uyu ni ndirahoya mwiroreri ere MP wake athi ere thirikari na akorwo MP wake no amuthagethaniro maurekie tondu ithwe mbeu njithi tutire twatonio tondu turirwo ni mbeu njithi akirima tutire uhoro ucio ni wathirire na tutire tutitonyetio ringi na tutingitikira gutonyio tucoke haria tumire na tondu wa mwego ucio ta wa muru uhoro ungihuthirwo giuteti no ukorwo na hathara nyingi muno kwi ruriri ritu tondu mundu uyu wetwo wa Munkeki hatire handu handikitwo haha ndi Munkeki koguo thirikari ingitwa kuhurana naguo no ingirio teti na tukorwo tukiumia muno ta ruriri tondu hatire gutiri njira tungimenyekana ni ndi Munkeki we nduri Munkeki ni uhoro wa magigi muno gukorwo ati mũng'ethanĩro wario thirikari kuo no ti uhoro wa gukorwo ugikio ugikanirio ni uhoro wa aitongoria ya munanire njugwa marore atiriri twiha tumite hana turarora na bururi ndungikora aikorwo hindi ciothe no ku politicize small issues na ona uhoro ndironire uracokirio no thirikari ndio kana ni hongero ugaceru wekite uthuthuria tutiui uguo rurumirire ringi no ni o hau ngiongerera njuge ni tuonete hindi matiangia nyitirwo ni athire na andu ake kuria na tutiriguira metwo chikururu kana gikundi kia andu akuria githigwo metagwo hindi remo amaina njega nyitirwo bado ndonire ana afuwe ciake mathi no ndigure metwo na ndirario guo na gitio muno riguga thirikari twicirie uhoro uyu kiri mũng'ethanĩro twicirie uyu uhoro uyu kiri tondu tutikwenda tucoke haria twari ndanyite ciugo icio mbaru ndauga atiriri onani mati maundu tubati gukorwo tukiariria maundu maria marikire magithira magithikwo ri hatire bata wa kumaguria na uguo niguo wakorwo kiuga wauga kana ni mũng'ethanĩro kana ni thirikari this should be ananici ona andikitwo amagathiti turamahoya miario no yario ni thegire hariu yario ni tigage guka gu translate okinya gwetha haria hararira tondu hau ni haria no ironda iria irarugiokia na maruru mangi irarukia ti mega muno na maundu tunete matwarite bururi urigainie wana haha rugongo Sudan ya rugongo mathiite tungirikana rwanda guo kwahana ona 2007 no tuonire na tutigenda gucoka hau Thegio tukirikania na icio tuke gatheti-ini iyo yaku na ni gatheti ya The Standard nayo ihuritwo mbica thaka muno ya mwiritu gwitwo Faith Kipyegon
ere tukaona ni kangenetie twaga kungwira muthenya wa umuthi ari Wednesday yindu wa ngumo ria karehete bururi wa Kenya ikuga smile of a champion nima ungirora mwiroreri muiritu uyu ni mundu mukengu muno akenete tukona nginya magego maria metagwo wisdom teeth nigukorwo ati ni aratenyerete na hindi aratenyirire ni arabreakire world record maita meri ni kuga ati ihenya riria atenyete angikoneria mita 1,500 niwe uri utenyerete speed iria nene muno thi ngima na to record imwe ni igiri na thirikari gitumite akengi uguo ni rugire mundu othe uri breakaga record ya world ni ari negagirwo milioni 5 aracoka ni araheirwo nyumba o guku Nairobi na akiheo nyumba ni araitaga maithori magikeno tondu ndari ciritie no akorwo ena nyumba guku Nairobi tugaga kugia nyumba guku Nairobi ni gukorwo na nyone twiragwo ni itanga na hindi wage nyumba Nairobi arakenete muno akiuga riu at least ni akugurira baba o ngari ni na kabutubesa turia araheirwo na no johoe aciari itu watuita tubesa 6 million no ito twaruto igoti na tujikara ana city tax na sokia to house allowance withholding tax that inclusive digwesiga ni rusuru tutigoti na economy gwirorete na tuguto tubesha tugutigwo twi pocket change no hoye wa jiku itu uria wina mwana thukuru ni encourage ciana citu sigire mathako-ini tondu no marihe ni gwikagwo PE tena ndwe ni twako kinya na PE double imagine kwa PE double ni ari mwanyo mari agota no tukikwaria muno no uguto ucio ni na uguto ucio nturawona twi haha uguo ni rutite amemerekie ega yakikone mangi ni mongereire kio nemba atungiriha yenen ni kwari thaisi mithako no ituire yes ona o tamu ya mbere ni kuona mathako primary ya kiri mama makome football magacikwo na athletics no hari hinda twa miss muno mathako ha turageragia ku bridge riri mutaratara wa githomo coke na covid igio no mathako ni macokereirie na no hoe muciari wothe wina mwana agikorwo ena kiheo gia guthaka okorwo ni mubira ni gutenyera ona ni chess tondu ni tuona mithako ya outdoor na indoors me ni no dumwire haweta scrub ka ciugo cia githungu mithako yo yothe ni bia international standard na ni besha muno puru ona puru no kuona muthako na ni je mundu itagwo Faris je ni muthaki mwe woma wa puru na ni heo kinya gerenwa na ni oye kule guthima wega kulenga na shaba no guhoyaga muciari witu atiana ciake agocina kiheo kiu ni mathie ni ama encourage na thondeke conditions njega tado at the end of the day no akorwo kiu nikio gikamuteithia toguo mwiritu witu mwitwo faith engarate ne ya mbere akenete muno na to ya Kenya tu ona bururi mugima thi ngima nirakena gukorwo ati mwiritu uyu ni breakite record igiri na the last person gwiriga gukona record igiri ni 1964 no 65 niguo mundu ungi wa breakite record taigiri within the time ekite kugo ya record ya gatatu ara break niyo ya gukorwo ni aiga ya gukorwo ati ene records igiri within 2 weeks na nikio turahoya aciari aitu na ndacokera ringi na to mwana uria munini nginya aria me university mwiri atiri no ndakaga mubira wewe mahoine kirathi handu ha guthi kunywa njohi ici cia ibango turahona nacio na twina rigi G na aria angi wewe wathakaga uriku ni muthako wakwa niguo tutumite tukinye haha no wote TV mulikuwa na bunge la vijana bunge la comrades ona guko ni thakaga nginya umuthi muthako wetagwo chess okay uri koragwo na king na queen ona gutuka makiuga politics also wa chess no ni thakaga chess deep state tado ona primary citu hene musira thaka chess na ona ciana ile cina autism very true ni meragwo makona ugi makiria no me encourage go mathake chess tado development yake ya brain ni very special na ngithaka ona ni koragwo aingi ao ni makoragwo mariega nginya gutukira ni maita maingi mangirorwo ona aria mathonde ona investors aingi aria maigirire makambuni-ini bado ni ogi tugicoka haha turonire
ona urio wothe uritongoragia bado ndari toko ku break the world record hari kindu ariheagwo milioni 2 wachinda gold dhahabu na riu ni marutaga wira mwega tukenagirira ithuothe no nguhoya kama witu tondu nitui twendete muno mbeca tutigatenyere agikomia kaitu ndire atwitikiria tondu turaigire hena milioni 2 eka muthako witagwo karata ni muthako kuringo wahuragwo muno na dikio gitumi iria kadi icio ni kadi ngwiciria ni undu wa gukorwo ni timwitikirie na no itongani cithakaga tondu ni uthakagwo casinos no guthaka guku thi ni betting tondu maita maingi wathaka ni ugagira mbeca na no thikari no ndingwitikirie tondu yo ndirathondeka ndirihitie igoti tondu twaugire thikari no ni ya mtoza ushuru but thikari no it has been there Kenya hindi ya uhuru na kifaka nona kahuritwo tondu ni betting na betting kiwatho ni agirwo gukorwo waigirira we wahota no agirwo gukorwo surrender igoti na mundu wothe uthakaga karata ona to karata tu nginya ingi citagwo darts ni ndu gukorwo cirihagirwo igoti nikio maita maingi ikoragwo igekirwo into gambling na cigakorwo cikihurwo na maita maingi ni tuonete andu mahitaniria na the reason why ni ndu wa gukorwo utina controlled environment andu ngi mahitania nginya ni mahuranaga na amwe makoraga na ni ndu wa ciringi nini muno koguo atwe haure muthenya ira gazeti ni raragia uhoro wigie the new recommendations ciigie mithako ino na ndirona gambling no nayo ni ragoitheirio haria ndu ni kuri hingo maguthitwo muno na high taxation ni kuri ka Kenya kambuni nene sport pesa ona ni imwe yahutitio reke ndimigwete to na rugano ro rukio kuo na ukona ringi uria yarutaga wira ni ahimbirie andu aingi muno no ni undu wa magoti mitaratare we kihana na kinyagio na kambuni nyingi citietiririe no ni mara guitheirio gwenda kukut former governor wa Kiambu wetagwo Kabogo a nation does not grow on betting Joke quote president former wa former president wa USA akiuga a nation a youthful nation that invests in gambling is also gambling for the nation it's nation's future ni kuga atiriri hindi anake itu makoro matire ciri horo ungi wa guthondeka mbeca ni guthi maigire ciringi 10 ciciarana cina cigifao mbeca cia na ihenya ni kuga bururi ucio ororete kugwa na ni ona ndiroraga hau handu wa gwikira housing levy tungirongire igotiria betting tunyihanyihia andu kuigithia kwa gambling nigetha twire anakeitu mbeca cionagwo na ruo na gwetha tikuigira ciringi 5 weterere andu mathake tigukira na munyaka ihoro uyu wa munyaka tondu maita maingi gikut na handiro gikut andu ingi aria anene no maugite atiriri hena mundu witagwo Boniface ni activists augire Mwangi augaga atiriri betting ni hoya 20 millionaires no 1 million beggars contribute and make one of their own a millionaire and the rest remain poor kana ni kuga atiriri guthaka kamari nigo citagwo na Gikuyu ni mithako ya kamari ni haria athini milioni mo manyitanaga maka contribute besa magatuo umo wao millionaire nao magatigwo mari athini koguo ni ndiruga igoti riu rigiracokirio haria rirari 20 na macoke mongererwo faini ya kwaga kuremit muthenya ucio tondu maita maingi kiria marekaga macokerio igoti makaga nario magathoreka nario biashara mwaka mugima makaga gucokia the same day ningi hoya igoti riu rigakorwo rigicokio in 3 or 4 days kuma ria hoto nigetha nigetha kambuni cia betting citige gucokia citige gukorwo ciracokia igoti thutha wa mwaka umwe thutha mahurite na igoti ritu biashara ringi koguo niriongererwo tutige kuhutia housing allowance tondu betting is not a necessity housing is a necessity asante tukirekeria ndio ngugeithia ni njamba ikuria kinwe gwitwo John T Suzy Boy waitherero wa Njoroge a good friend of mine muruti wa wira guku muthomi wa mohoro arauga ari mitambo-ini ngugeithie muno James Kinyo arauga good morning from the city under the sun maandamano next ni lini mambo imechemka
niguo ndirorio nguri maandamano next iko lini maandamano next itakuwa tunaandamana nikuria ndirori tunaandamana kwanza kwa bunge kusikiza na kuandamana ni kwenda kwa mbunge wetu kana turathi kwa IMP tu tumere magũithie finance bill ino maga gututhikiriria no gutungicoka andu mangithi farafara no tugaga maandamano makoro me last resort uguo no ndimwire atane siri horo wa guka Nairobi kuandamana ambe athi nginya kwa ofisi na arata ake na andu akwa mucii ofisi ya mubunge wao amwire finance bill ino tutirame support no ndo aitumi cigana nigetha ruci umuthi magioka kumidiscuss haha Nairobi akorwo ina itumi mubunge gwa nethikiririe ngiraudi thengio muno tukirikiriria twina ndagika 3 muno ithatu opeke yake koguo kanya ni gaku tukirikia gatheti twamurika mothio ukiriona maundu maingi no kumurika mothio ni kuhutia gatheti yothe horo wa taxation niguo ekirirwo kipaumbele na ni twakiwithirania o wega muno makiria horo wigie turonire horo wigie ugima mwega wa mwiri kuria Kirinyaga na kinyagia Kirinyaga ukionekanira aruta wira mama ucio ni araruta wira ndiraiguire tukirwo ni akite maternity njega na ndiraigua president agithikie Kenya ngima akiuga ni arahoya gavana wa Kirinyaga ongerere twana tatwiri uguo tondu ndagakorwo arakira no ngirikiriria hena rugano ndona haha rurari horo wa CCTV Wanjiku ni arerwo ugikira CCTV gwa kunyumba ndore na thina no ugikira mwena wa wanja tondu katiba ni heanite right to protect privacy no nginya urie majirani maku kana ni marenda CCTV mwena wa wanja tondu maita maingi CCTV cizi mwena wa wanja ni cira violate privacy yaku nere ikakaratitwo ye katiba kana kiheano range fulani unaona ikirwo rinjie we no uregerera hau na buja ya gwaku ti gwaku ni kwene ni gwa thirikari kana ni gwa jirani koguo no nginya consult na ni hakorwo na commission icugurikagira maundu macio itagwo data protection yes ni ya registerwo na ni thondekirwo ni Act of Parliament in 2019 na 2020 gugicagurwo commissioner of the commissioner wa data protection na niwe urugo horo wa ni urehete watho uyu na ni mwega muno tondu tukoretwo majirani maitu makoretwo magikira CCTV magato spy tutakumenya ndiukana marendaga matugwo directors ya ugaceru ucio ni tukawaririria na warie tondu wina mawoni ngurani hende twakiuga mundu CCTV kiragwo nigetha ukorwo wi mugitire kai urakigitirwo na gwaku na muici kiumaga na nja kana ona mwikina au manager ni akuingira thinia akore CCTV ndimurore na thinie haya tukaririo cio tukirikia wina ndagika imwe nigetha turungie itharia thaigire tuingire uhoro-ini wigi kurunga ithegejwa koguo kanya ni gaku ni ngatho muno ningu ndina gikeno kunyitanira na bũrũri mugima haha ũguo tucire tuteretange na ndiramuhoya mari na bunge yao mamere ao nio mamacagurire akorwo mamere kana ni maguthi go support finance bill ino na itumi ciriko na kana matikume support na itumi iriko na hindi ni gwenda gutuna at that time no gwenda gutuma ngeithi kuri arutwo all the universities aria tutongoragia kukisa kugema mkusa ona tugema na arutwo acio angi othe aria maratuthikiriria na maratwirorera ndamageithia muno rucini ruru asante sana thengio ni ndu wa guka urathimwo mageithie muno wacoka na nitugugiethana asante sana muno Kimani wa Shira o ni murutwo na ni mutongoria thiini wa mathukuru ma TVET arugamirire giti kiu twecokia ngatho ni kunyitanira hamwe nake cihandite wega thaigire reke tuikirie tugicokereria kana nie gicokereria gucokereria na Bishop David Thagana tukirunga ithegejwa rucini rwa mutheri Wednesday na tuthiete oro wega ciuria ciothe maoni mothe tutumire WhatsApp number ukiri na thiini wa screen yaku Facebook ito page nayo ni Muthingi TV na no warindi na yakwa @Muthoni wa Wambugu Nyarari na nituko tugicokereria thaigire cia rucini guku ni kwa Muthingi TV asante